Karibu sana mwiroreri thĩinĩ wa Kikuyu Star TV, ngakihoka ũkĩrĩ thayũ. Ũndũ wa mbere nĩ gũgĩkorwo ngĩgũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa ũgĩthiĩte na mbere gũkorwo ũkĩnyitĩra Kikuyu Star TV na nginya tũgagĩkinya subscribers 5,000. Tũgũgĩthiĩ na mbere o ũguo nginya tũgĩkinye subscribers 100,000. Na ĩmwe kwa ĩmwe ngũtware nginya gwĩ kamwana gakĩũĩkaine ta Maina, karĩa gagĩkoretwo gakĩũmia andũ mbaru kũrĩa nyenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ririkana mũndũ ũgwĩtwo Maina agĩkorirwo agĩteithio nĩ mũndũ ũĩkaine ta Anita Alex, na thutha ũcio rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Anita Alex rĩ, nĩ agĩkorirwo akĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Maina hamwe na bamĩrĩ yake atĩ nĩ magũgĩkorwo magĩakĩrwo nyũmba. Rĩu rĩ, nĩ agĩthiĩte na mbere na gũkĩhingia kĩĩranĩro kĩu, na nĩ thutha wake gũgĩthiĩ harĩa mwena-inĩ wa Facebook na agagĩkĩra ka video gathaka mũno karĩa karagĩkĩonania nyũmba ya Maina na bamĩrĩ yake harĩa ĩgĩkinyĩtie gũgĩkorwo ĩgĩakwo. Agakĩandĩka atĩrĩrĩ, tumefika hapa sasa. Oh yes, nĩ kuonania atĩ nyũmba ya bamĩrĩ ya Maina no ĩragĩthiĩ na mbere na gũkorwo ĩgĩakwo. Ririkana o rĩngĩ rĩ, Anita Alex nĩ agĩkorirwo agĩtwara kamwana ga gwĩtwo Maina thibitarĩ kũrĩa makĩrirwo magĩcoke thutha wa thikũ 14. Nĩ ngũgĩthiĩ na mbere na gũgĩkorwo ngĩkũ update ciĩgiĩ ũhoro wa Anita Alex o hamwe na Maina na bamĩrĩ yao na harĩa waki wa nyũmba yao ũgĩkinyĩte. Nginya kahinda kangĩ rĩ, kuma gũkũ kwa Kikuyu Star TV tũgakiuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Anita Alex na arĩa othe makĩnyitĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Maina kana kamwana ga gwĩtwo Maina makĩrathimwo marĩ othe. Nginya kahinda kangĩ rĩ, reke tuonane.